Rĩrĩ rita rĩa mbere mũtongoria wa bũrũri wa Israel gũcera gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Prime Minister Benjamin Netanyahu nĩ arerĩgĩrĩirwo gũka na mawega thutha wa atongoria gũkorwo na gĩikaro kũrĩa Thingira wa Iregi. Nĩ maiguanĩire igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte marĩa megũteithia mabũrũri maya merĩ. Ũmwe wamo nĩ ũhoro wa kũrũa na ndamathia ya wĩkinaĩ. I have to say that the terrorists see us all as one enemy, and that is why we must remain united in our common war. We are. And I know that working together will help us defeat the scourge of this terror even faster. Kenya stands to gain a lot from our security cooperation with Israel. Kenya has already gained a lot. We can say that from training to strategic thinking to assistance, especially in the use of technology in the war. Thĩna wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya, na nĩ ũndũ wa thoni kuona bũrũri mũmagaru ta bũrũri wa Israel ũrĩ na maĩ maingĩ gũkĩra marĩa marabatarĩkana nĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũngĩhũthĩra gũthoma. We have less water, natural water today, substantially less water than we had at the founding of Israel, but our population has grown tenfold and our GDP per capita has grown 40 times. But we don't have a water shortage, we have a water surplus. Thutha ũcio atongoria nĩ mauma na kanya ga kwaranĩria na onjoria, na President Kenyatta ahe onjoria bũrũri wa Israel mwĩhoko na kũmera bũrũri wa Kenya nĩ mwagĩrĩru wa kuonjorithia. Kenya and Israel have once again recommitted, reaffirmed their mutual commitment to ensuring that our people are safe. Icera rĩa Prime Minister Benjamin Netanyahu rĩkũnina thikũ ithatũ, na mbere yokĩte gũkũ bũrũri-inĩ ararĩ na gĩikaro na mĩario na atongoria matiganĩte a mabũrũri ma Afrika irathĩro, bũrũri tũrigainie wa Uganda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.